Akenya omwe eri nginyagia milioni 14 nio maritwa mao makururitwo ruhonge-ini rwa CRB ni undu wa kwaga kuriha ngombo iria moete mabengi-ini, sacco-ini o hamwe na mitambo-ini itiganite ya kiriu iria iheanaga ngombo na thimu. Muigana uyu wongererekeire kuma andu milioni 9 aria magararite ngombo mweri-ini wa kanana mwaka muthiru, undu uria ucangirwo ni kuongerereka kwa mitambo ya gukombithia mbeca kugerera thimu cia moko. Tukienda gukinyira uma wa uria Akenya marahuthira mitambo eno ya gukomba mbeca na thimu, nitucereire onjoria thoko-ini ya Githurai aria matutariirie uria mubango uyu wa ngombo umateithagia. Thimu niyo indeithite ndi ndoya roni rwa bengi ndakinya hakuoya roni rwa bengi, no thimu niyo iratuokoera thimu ni iratuokoera ngombo cia na ihenya na ukahota kuriha na ihenya, na ingikona ringi ndina thirĩ wa murigo ni nguhuthira kuriha, then before ihinda riu rikinyete ria kuriha thirĩ ngakorwo ningi ndacokereria mbeca cia ene na riu ngamatumira. Undu umwe uria maugite umakenagia na ngombo cia thimu ni gukorwo mutaratara wa gucioya ni muhuthu na ndurabatara kugiritania andu angi na gutire mundu ugakumirira gukurandura, niwe wiki wibange na mathire maku. Tuteithagia tondu ndukoragwo ugithie gukonfirm mundu ndurikora roroya, niwe umwenyewe na wendi waku, niwe urecetera ihinda ria kwirihira na ona no urihage tunini na bado na wariha o rimwe bado no ukuhota gukomba handu o hothe haria uri. No gacagaca-ini cia kuoya ngombo ici cia thimu kuri hindi mundu angikora hatika-ini na aremererwo ni kuriha ona akiendaga, thina uria marauga wihireirie muno kuma murimu wa COVID-19 woneka guku bururi-ini na guthukia riera ria biacara. Aria moka magatugurira ko ni weekend indo cia maruga ni matigire gukaga gutugura tondu maruga ni mahingirwo. Riu akorwo ni wari na karoni woete nginyaga thimu ici tuteithagia ukaremwo ni kuriha ni wira waku kugia ndire. No ti uria mugurire wi iguru, uguo ni urekora ringi ona thiri urakoranirira ukorage yes wina indo nyingi ni woire, no ni undu wa gukorwo riu ni stigite gutuika fresh ri inabidi sasa unaendelea kukopa. Haha niho onjoria aya maratetia makiuga ritwa ria kugwikirwo CRB rigwikiraga igeca wihokeku-ini waku wa gukombithio na gugutiga utari na gwa kurira, ona ringi wariha ugakorwo ni unyihiire muigana wa mbeca iria ungikombithio. Ndakomba mbeca icio ri ndirakorwo na ihinda ria kuremererwo ni kuriha, ngiriha ciringi 2,000 ngiremwo ni gukuriha iria nda taxitwo 139, koguo 0.5 igatuma uikio CRB na still ni urenda mbeca. Kuri onjoria mambiririe biacara ciao na ngombo nini na riu ni mahotete gucitheremia hanene ona gutuika gacagaca-ini o icio, kuri ona angi mekarangite na ngombo ici o nginya gugakinya handu biacara ciao ikahorokera. Ni ngombire mbeca ndacikia wira-ini thutha wa guikia wira-ini ri ngatuika ni kurani ndirara na even from my debtors, no anyita tondu riu ndirathii ngakomba murigo haria ngariha ngiri ngora ngacira nguthi gucenjia biacara still. Hindi ndathii gucenjia biacara still ndinaguneka ngekora still no ndakomba, no ona ndakomba ora nake ni akombete mbeca. Kwaga mwerekera murumu wa kiria kiratuma woe ngombo ni umwe wa maundu maria maraikia andu hatika-ini, ona gutuika kuri ona andu amwe aganu matuaga kuhuthira njira cia wara niguo gwithema kuriha mathire mao. Oma ungikorwo ti andu urongoreirie ukombe ciuke na ni mbeca utanogeire wakomba ngiri yoka thimu-ini ucihuthagira oro uguo wana mundu ukorenda gutumira mbia mwira abotige ngwe haria uguikia ukamuikiria tiru igoka thiri ukorera mwaka no una ungi no ungi uri ona thire wa 500 maria maremirwo ni kuria. Ifataire gukorwo ati ndira jump from here to here, it is a failure. Kabandi ndikane ona haria hamwe, no anyita tondu ngekora in mix up ya gukorwo still no ndaremwo ni kuriha mbeca ciothe, no ona na mundu ukombaga akimenya nde kuriha ugakomba ugacenjia raini, no angikorwo we ni uĩ mbeca icio ni ciguteithagia ri kira kiratuma ukombe wage kuriha niki, ona kaba urihe tunini ukariha tunini tondu ni urenda guteithika. Kuringana na wira wa onjoria ni ati ngombo ici cia thimu ikoretwo ire uteithio munene biacara-ini ciao na tiga ni biacara igithuka riria maundu mari mega ona matiguaga hui magiciriha. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.